uri na doito mathikiririe na matuthikiririe mundu uria waragia uraria uhoro wa mari ni uriku turi na thirikari iguthie na mbere miaka 5 keki ya bururi no irathie na mbere na kurugwo kenyo gaituri tungienda kario ni andu angi kana goke na tukinyire jitikitie turi boto nene thirikari nino ya kuhotaga keki gaituri na tukinyagire wakiri no gwire sigedi ithano pekee ni no njugire atiriri heka mwario gokaga ho gakugaga ni turamuheire giti andu aitu matigakenagio ni tuti ati ithuĩ ni turaheirwo waziri federa ndithomiragia ciana federa ndirihaga ndawa thibitari mwakinyagire maundu maria mabata na tuhe atongoria adafuya nigetha magaturutira wira kurigana uria gututeithia wa mwisho utongoria umenyekaga hindi ya haro hindi ya mathina koguo ni turenda kumenya mutongoria uria ungituruta haha no kurugama na kihoto hindi ino kwina thina. Thank you. Ni ona kiugo no kimwe tu mheshimiwa Mathenge arori atiriri ni amekurutwo thirikari-ini aria mekurutwo thirikari-ini ri ni mheshimiwa Gakuya akirutwo gutuika ciamanu wa kamiti ya state uyu agakorwo ati niwe rugamite hau akomerere wa muru wa nyina kana uri ungi kana uri thank you rito no mahina ro tukoro tukinya muthia tutikona guthira na mbere riwa ritietagirira muthamaki ndenda tuthina mutambo kwa mohoro na nigetha mumbi wa cege tukoro tukimenya ni mariku maya atwarire na bururi wa tinda kigario gatho cia mwanya na mugenda utuku mwega wa kirathimo tucebarie rucio rikirana. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Umako